Mwathani agocwo kanitha. Rũcinĩ rwega, ndĩna thayũ wa Ngai nĩ tondũ nĩ anjikarĩtie na akamenyerera na akanjĩka maũndũ ma tha. Ngerirĩria tu gũtongorio nĩwe nĩ tondũ kũna nĩ Ngai ũtahotagwo, akoragwo na ithuĩ hingo ciothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace wa Maina kuma kanitha wa PCA wa Kĩrathimo, Kĩng'ong'o Parish na Presbytery ya Nyĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda twaranĩrie nĩgetha twĩũmanĩrĩrie kũringana na ihinda rĩrĩ iritũ. Na thimu yakwa nĩ ndũkarĩre rĩngĩ nĩ tondũ kũrĩ na mwĩhoko. Na maandĩko maitũ ma kuma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 kamũhari 1 nginya 5. Na nĩgetha tũnyitanĩre wega nĩ ngũthoma na ihenya nĩgetha tũhote gũtwarana. Na rekei ithome. Ningĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki ngĩona mbuku yandĩkĩtwo mwena wa thĩinĩ ona igũrũ, na ĩkahingwo nĩ gũcinĩrĩrwo tũtembe 7 twa mũhũra. Ngĩcoka ngĩona mũraika wĩ hinya akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akoria atĩrĩ, no mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo amethũre tũtembe tũu twayo? Na gũkĩaga mũndũ igũrũ ona kana thĩ kana o rungu rwa thĩ ũngĩhota kũhingũra mbuku ĩyo ona kana amĩbare. Na niĩ ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakorirwo e mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo ona kana amĩbare. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra, tiga kũrĩra, atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩatoranĩtie agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo amethũre tũtembe tũu 7 twayo. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ Johana hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa gĩthama kĩa Patimo. Ĩno ĩkoragwo ĩrĩ na gĩthũngũ tugaga an island, kũrĩa andũ mathiaga makohwo nĩgetha manyarirwo. Na gatagatĩ-inĩ ga gũkorwo kũndũ kũu rĩ, Jehova Ngai akĩmumĩrĩra thĩinĩ wa kĩoneki. Na nĩkĩo auga akĩona guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai harĩ na ibuku, ibuku rĩahingĩtwo na rĩkahingwo na tũtembe 7. Na akĩigua mũraika ũrĩa warĩ mũnene mũno akĩanĩrĩra akĩũria na mũgambo, nũũ ũngĩhota kũhingũra ibuku rĩrĩ abethũre tũtembe tũu twarĩ 7? No gũtionekire mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ona igũrũ rĩu ona rungu rwa thĩ. Na rĩrĩa Johana onire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woneka, agĩitĩka kũnyitwo nĩ kĩeha, akĩrĩra mũno. No gatagatĩ-inĩ kau thĩinĩ wa athuri arĩa makoragwo marĩ kũrĩa mũciĩ wa matu, mũthuri ũmwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra nĩ tondũ mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda wa mũrita wa Daudi rĩ, ũcio nĩagĩrĩire na nĩahotanĩte na nĩakũhingũra ibuku rĩrĩ. Ngamenya ũhoro wa mũrũthi wa Juda nĩ Jesu Kristo. Mahinda marĩa tũratũra, tũratũra mahinda mena ũritũ o ta macio Johana arĩkĩtie gũtũra. Tũkaga mũndũ ũngĩtũhe mwĩhoko, tũkaga mũndũ ũngĩtũteithia na ũndũ ona ũmwe. No ndagũthaitha mũno mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũrĩra hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ kwĩna ũmwe na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa ũkũhota gũtũninĩra mathĩna maitũ mothe marĩa maratũtanga, kũrĩa kũhingĩkĩte gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra, mĩrango ĩrĩa yanahingwo gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra. Jesu mwana wa Ngai hamwe na ithuĩ nĩgetha atũhingũrĩre. At the current situation, tũrerwo ũhoro wa corona, tũkerwo ũhoro wa COVID, na ũgatuĩka gũtironeka ndawa. Nginya ona mabũrũri marĩa moĩkaine mũno ta Amerika atĩ nĩmo mathomu mũno, matirĩ magĩa na ndawa. Koguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhotete kũhingũra ibuku rĩrĩ. Tũtembe tũtũ 7 gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhotete kũhingũra. No ithuĩ andũ a Ngai tũmenyanĩte na Kristo, tũtirĩ na ũhoro wa kũrĩra hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tondũ nĩtũramenya Jesu Kristo rĩrĩa atambũrũkia guoko gwake, ndawa no ĩrĩtuĩka ya kuoneka. No tũrĩtuĩka andũ kũhona. Korwo kwĩhoka Ngai nĩ tondũ nĩ arahota gũtũmethũrĩra tũtembe tũtũ. Twagire mũndũ ũngĩ ona ũmwe ũngĩhota kũmethũra. Hĩndĩ ĩrĩa tũratũra rĩu in the new life situation, kũrĩa tũkoragwo, maita maingĩ nĩ tũhinyagĩrĩrwo nĩ ndwari. Ndagĩtarĩ ikauga we ndũngĩhona, makauga ona mũrimũ waku ndũramenyeka ngo ũgũtwarwo India, na rĩngĩ mbeca ikaga, gũkaga mũndũ ona ũmwe wanyu ũngĩrũgama nawe. Tiga kũrĩra nĩ tondũ harĩ na mwe ũrakũhingũrĩra ibuku rĩa gũtũũra muoyo, harĩ na ũmwe ũrakũhingũrĩra ibuku rĩa kũhona, na nĩwe Jesu Kristo. Bata nĩ kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra. Tũratũũra mahinda maritũ mũno, andũ mahinyĩrĩirio nĩ thĩna, nĩ tondũ wa mbere amwe nĩ mabutirwo mawĩra, arĩa angĩ gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. Thĩna ũgagĩtuĩka it is the norm, the daily, nĩ kaũndũ ka o mũthenya o mũthenya. Na nĩ ũrigĩtwo nĩ atĩa ũgathiĩ gũcera kwa andũ anyu magakwĩra matingĩkuona tondũ nao nĩ ahinyĩrĩrie o tawe. Ũguo gũtirĩ na ũteithio warora mĩena yothe, ti kanitha-inĩ, ti itũũra-inĩ, ti nakũ. No rĩrĩ, harĩ na ũmwe ũratũhingũrĩra ibuku rĩrĩ rĩa thĩna nĩgetha tũgĩe na ũtonga, na nĩwe Jesu Kristo. Johana nĩ arerirwo harĩ mũndũ ũmwe woneka mwagĩrĩru wa kũhingũra ibuku rĩu. Ũguo mũrango wa thĩna Jehova Ngai nĩ araũhinga nĩgetha atuĩke wa gũtũhingũrĩra mũrango wa ũtugi, nĩgetha tũgĩe na gĩa kwĩhumba, tũgĩe na gĩa kũrĩa, ona gĩa gwĩteithia. Kwanakorwo kũrĩ mũndũ ũtũraga arĩraga nĩ tondũ wa ruo rwa gũtigwo nĩ andũ ao, nĩ mũndũ endete, na hĩndĩ ĩrĩa andũ mokaga kũmũcakaithia kana rĩrĩa mokaga kũmũmĩrĩria rĩ, mamwĩraga, "Ah, yes, I know how you are feeling." Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũmenya ũrĩa mũndũ ũcio aiguaga hĩndĩ ĩrĩa nĩ kũhenania tũhenanagia that I know how you are feeling, tondũ ruo rũu rũkoragwo ona ũcio tu wehereirwo. Andũ matũraga marĩraga tondũ nĩ matigirwo nĩ ithe, nĩ matigirwo nĩ nyina, ũngĩ nĩ atigirwo nĩ mũthuri, ũngĩ nĩ atigirwo nĩ mũtimia, ndarĩ ona mũndũ wa kũmũmĩrĩria. No ndoka gũkwĩra ndũkarĩre rĩngĩ, harĩ na ũmwe ũhotaga kũ understand ruo rwaku, na nĩwe Jesu Kristo. Ũcio ũrahotire kũmethũra tũtembe nĩ akũmethũra gatembe ka grief nĩgetha ũcokwo nĩ thayũ na ũhote kũrũgama hĩndĩ ĩngĩ. Haleluya, Mwathani Jesu arogocwo. Kũrĩ angĩ ciana citũ inyarirĩkĩte ikaingĩra thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, igatwarwo rehab, rehab ndĩrawaka, ũkarĩha mbeca nyingĩ thĩinĩ wa rehab ĩyo, na agacoka agacoka tu agakorwo arĩ o mũtaratara-inĩ ũrĩa wa kũnyua ndawa iria cia kũrebia. Mũciari rĩu akarigwo angĩka atĩa. Onanagĩrĩrio itũra, nĩ wakĩona mũrũ wa ng'ania nĩ aremirwo nĩ kũmwatha, nĩ aremirwo nĩ gũthondeka ciana ciake, nĩkĩo irathiĩ na mĩtugo ta ĩno. No aririkana ũrĩa ageragia, ageragia kũmwarĩria gũkarema. No ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwega, harĩ na ũmwe tu, na nĩwe Jesu Kristo. Arĩ na hinya na ũhoti wa kũmethũra gatembe kau ka ndawa cia kũrebia nĩgetha mwana waku agĩe na ũhoro wa gũtuĩka mũndũ hĩndĩ ĩngĩ. Ndũgate kĩoneki nĩ tondũ kwĩna Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Haya, kũrĩ angĩ tũhinyĩrĩirio nĩ tondũ wa finances. Ũgeretie gwetha njĩra ciothe cia kuona mbeca, ũkageria gũthiĩ nako, ũkageria kabiacara gakarema, ĩkagũa, ũkarigwo rĩu wendi ũgwĩka atĩa. Ndagũka ũkwĩra atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwega, kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Jesu Kristo ũcio ũrahotire kũbethũra tũtembe tũrĩa tũraremete mũndũ ũngĩ o wothe. Nĩ agũkũmethũrĩra gatembe kau ga thĩna nĩgetha biacara yaku yambatĩre, nĩgetha wone kĩndũ. Gatagatĩ ka macio mothe rĩ, nĩgetha ũrĩrĩre mũndũ na atuĩke wa gũkũigua rĩ, harenda atĩa? Okay, Johana rĩ, nĩ acokirwo nĩ thayũ rĩrĩa amenyire atĩ Jesu Kristo rĩ eho nĩgetha amethũre tũtembe tũrĩa. We na niĩ rĩ, nĩ tũrabatara kwĩiguania na Mwathani na kũmũmenya wega na kũmũtaũkwo, nĩgetha tũmũrekererie mathĩna maitũ mothe, atuĩke wa gũtũmethũrĩra tũtembe tũtũ tuothe. Tũtembe twarĩ mũgwanja. We wĩtare, we ĩkĩra rĩu rĩtwa rĩaku harĩa harĩ Johana, uge niĩ Grace, uge we Chege, uge we Kamau, atĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ kwĩna Mwathani Jesu ũgũka kũmethũrĩra tũtembe twa mathĩna makwa mothe. Listi mathĩna macio mothe harĩ Jesu Kristo, nĩ agũkũmethũrĩra. Na ũndũ wa kũmenyana nake, na ũndũ wa kũmwĩhoka, na ũndũ wa kũmũrekereria mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha oke ataware. Ona ũcio ũtamenyanĩte na Ngai na nĩ araigua kiugo kĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai no abatairio nĩwe. Gũtiramakania ũtũraga kũ, nĩ tondũ wa mwĩta rĩ, nĩ agũgũthambia, nĩ agũkũhonokia, na nĩgetha acoke gũtuĩka wa gũkũmethũrĩra tũtembe tuothe tũrĩa tuohete mũtũrĩre waku. Mathĩna maitũ mothe Jehova Ngai nĩ arahota. We ũtũrĩte hau ndũrĩ wagĩa mwana, maũndũ mangĩ ũkerwo nĩ mathatire, whichever way Jehova Ngai nĩ aroka gũkũmethũrĩra. Nĩ tondũ Ngai ũyũ tũraserve nĩwe warĩ na Hana, na nowe warĩ na Sara, na agĩtũma magĩe na ciana ona mahinda marĩa maikarĩte na makanyũrũrio. Nĩ aramethũra gatembe kau ka ũthata, nĩ tondũ nĩ Ngai atũraga mũciĩ wa matu-inĩ. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda tu kuga hanini, kũ highlight kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Hezekia 37. Hĩndĩ ĩrĩa Hezekia nake onetio kĩoneki, akĩũrio nĩ Mwathani Jesu atĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ no macoke muoyo? No we rĩ, ndeĩkĩrĩire ta mũndũ, augire niĩ ndiũĩ, no we wiki Ngai ũngĩmenya. So o ta tuona Jesu Kristo akĩmethera tũtembe rĩ, ũguo noguo Jehova ekĩrire Ezekieli. Marathĩra marathĩre. Ũguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, maũndũ maya mothe tũrona rĩ, tũtingĩhota, ahunjia matingĩhota, atongoria bũrũri-inĩ matingĩhota, atongoria thirikari-inĩ matingĩhota, no harĩ na ũmwe ũrahota, na nĩwe Jehova Ngai. Aratwĩra rathĩrai maũndũ maya, rathĩra mathĩna macio ũkoretwo ũrĩ namo, rathĩra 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 maũndũ macio mothe maratũtanga, all the situations ona iria ironeka ta irĩ nditũ mũno ciĩrathĩre, nĩ tondũ nĩ igũcoka muoyo. Mahĩndĩ mara maracokire muoyo na ũndũ wa kiugo kĩa Jehova Ngai. Kwoguo rĩ, Jesu Kristo nĩ aramethũra tũtembe twa maũndũ mothe. Mahĩndĩ maya momĩte ũguo momĩte, Ngai ithe witũ nĩ aramacokia muoyo. Kwoguo na twakorwo tũhatĩkĩtwo na mĩena yothe, Jehova Ngai nĩ aratũrũgamia hĩndĩ ĩngĩ. Tũtirĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra, nĩ tondũ tũmenyete harĩ ũmwe ũratũmethũrĩra tũtembe. Hĩndĩ ĩyo Johana nĩ arĩraga tondũ ndarĩ na mwĩhoko, na nĩ onire gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe woneka rungu rwa thĩ, thĩ nyene ona igũrũ. Rungu rwa thĩ nĩ kuga ona arĩa mathiaga kũmathia ũragũri, gũtirĩ ona ũmwe wa ũragũri-inĩ ũngĩhota gũgũteithia. So what does this mean? Tũrerwo atĩa? Tũgĩe na ũndũ wa kwĩhoka, o kwĩhoka Ngai we wiki. Na hĩndĩ ĩyo Johana arĩraga rĩ, rĩu tondũ nĩ atwandĩkĩire maandĩko maya na kila mũndũ nĩ aramathoma rĩ, tigana na karaini kau ga kũrĩra, rũga karaini kau kangĩ. Atĩ tiga kũrĩra, nĩ tondũ harĩ na ũmwe wĩtagwo atĩa? Mũrũthi wa Juda, na nĩwe Jesu Kristo. Ũguo rĩ, reke tũnyitage karaini kau hĩndĩ ĩrĩa yothe tũratũra. Tũtikũrĩra rĩngĩ, gũikaraga tũkĩmenyaga kwĩna Jesu Kristo mũciĩ wa matu-inĩ, ũrĩa tũhotithagia maũndũ mothe. Kana nĩ kuoneke ta kũrĩ na ũritũ, kana nĩ kuoneke ta gũtarĩ na mwĩhoko, Jehova Ngai arĩ hamwe na ithuĩ gũtũthondekera situations na maũndũ mothe nĩgetha magĩrĩre. Mũini wa rwĩmbo mwaraini arauga atĩrĩrĩ, Ngai mũtũtwari, Ngai mũtũkinyia, Ngai mũtũtwari, Ngai mũtũkinyia, ona kũrĩ nduma no agũtũkinyia, ona kwaritũha no agũtũkinyia. Gũtiramakania kana kwĩna nduma, gũtiramakania kana kũritũhĩte ha, no Jehova Ngai no agũtũma tũkinyanĩre na irathimo citũ, no agũtũma maũndũ magĩrĩre ona kũritũhĩte ũguo kũritũhĩte. Ũguo ndamũthaitha arĩ na ariũ ithe witũ, tũikare twĩhokete Ngai. Gũhane atĩa kana kũhane atĩa, maitho maku matikenyenye, ũcũthĩrĩrie gatũrũme ka Ngai, nĩ tondũ nĩ karahota kũhingũra ibuku rĩu rĩagĩte mũndũ ũngĩ ũngĩrĩhingũra. Mathĩna maku mothe Ngai ithe witũ nĩ arakũhotera. List them, name them, manengere Ngai na mũmenyane nake kũna, no mwĩhoke, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtagarũrũkaga, atũraga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Jehova Ngai aromũrathima, aromwĩka wega, mũikare mũkĩmenyaga kwĩna Ngai mũciĩ wa matu-inĩ ũratũthondekera maũndũ. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndagũtĩĩa na ndanenehia rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ warĩtie na ithuĩ rũcinĩ rwega. Ngai ithe witũ, nĩ twamenya kwĩna ũmwe wĩ mũciĩ wa matu-inĩ ũtũraga aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Ona mahinda marĩa maũndũ maroneka ta marĩ mathũku, Jesu mwana wa Ngai wĩ ũrĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ ũroka gũtũthondekera. Nĩ ndakũrekereria athikĩrĩria akwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwahoteka kũrĩ mũndũ ũhotereirio nĩ mathĩna, kwahoteka kũrĩ mũndũ ũhotereirio nĩ mũrimũ, kwahoteka kũrĩ mũndũ ũhotereirio nĩ tondũ nĩ agĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, na tondũ nĩ ũramona Ngai wakwa. Thank you nĩ tondũ nĩ ũgũtambũrũkia gwaku gwaku kwĩna hinya, nĩgetha matuĩke a kwamũkĩra o kĩrĩa mũndũ agĩte. Ũrorũgama nao, ũromatungata, ũromatuga, ũromeka o maũndũ o mothe mega. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. We ũronekire we wiki mũtheru, we ũronekire we wiki mwagĩrĩru wa kũmethũra tũtembe mũgwanja tũrĩa twagĩte mũndũ ũngĩ ũngĩmethũra, ũka baba nĩgetha ũtũthondekere, ũkathondeke bũrũri witũ, ũkathondekere mĩciĩ itũ, ũkatũthondekere maũndũ maitũ mothe. Mwathani, twaiga mbere-inĩ yaku, nĩ tondũ tũmenyete we nĩwe ũrĩ na hinya na ũhoti wa gũtũhingũrĩra maũndũ mega. Gĩũke Ngai nĩgetha ũrathime athikĩrĩria akwa na ũmeke o maũndũ o mothe mega. Thiĩ na mbere na gũtũtungata na gũtũtongoria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndawa na ndacokia ngatho. Jehova Ngai aromũrathima na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ Ngai. Amen.